Nĩ ngatho studio ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma thoko-inĩ ya Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru arĩ ndagĩka nini thutha wa kwĩhĩtithio kwa mũnini wa president wa gatatũ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 nĩwe Abraham Kithure Kindiki gakĩenda kũigua kana tũgakĩenda kũigua mawoni ma ahũri a biacara ũndũ ũmwe na aikari a gũkũ ikuhĩrĩria tu ũkĩanjia na marĩtwa maku ũkorwo gĩtwĩra Abraham Kithure Kindiki nĩ akorwo agĩkĩhĩtithio arĩ ta mũnini wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya rungu rwa gatiba njerũ ya 2010 mũiyũki ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ na hihi nĩ matanya marĩkũ mũrĩ namo na ũtongoria wa Kithure? Wa mbere njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ kuma mũciĩ wa Moro kaunti ya Naikuru. No pongeze Abraham Kithure Kindiki nĩ gũtuo deputy president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya, na njuge ithuĩ aingĩ tũrendete mũno Rigathĩ wa Gachagua, na no tuge Rigathĩ wa Gachagua ndanaheo kĩhoto gĩake, na tuge rĩu hatirĩ ũndũ tũngĩka, no nginya twĩtĩkĩre mĩaka ĩno mĩtatũ ĩtigarĩte ya Ruto nĩ atĩ Abraham Kithure Kindiki nĩwe gũkorwo deputy president, ona angĩkorwo ndegũkorwo na hinya wa gũkorwo agĩkũma kana kwĩra Ruto eke ũndũ, tondũ ye nĩ ta appointwo. Ũndũ ũngĩ no njuge bũrũri wothe na thĩ yothe nĩ amenya William Ruto nĩ mamenya William Ruto nĩ mũndũ mũru mũno, na nĩ mũndũ wĩna dictator, na nĩ mũndũ ũngĩnyarira andũ mũno, na no hoe mũno gĩkinya 2027 andũ othe a Kenya na thĩ ng'ima ma make sure William Ruto nĩ ainũka, na nĩ ainũka mũciĩ rũcinĩ tene mũno, tondũ thĩ yothe nĩ yona William Ruto nĩ mũnyama. Nĩ ngatho acio nĩ ahũri a biacara thoko-inĩ, na ingĩkĩaranĩria no ngĩkorwo gĩkuhĩrĩria ũhoro ũyũ wa wĩiyũkia na njĩra ĩrĩkũ, na hihi matanya maku nĩ marĩkũ na Abraham Kithure Kindiki, na kana nĩ waiyũkia ũhoro ũcio na gĩkeno kana ũkuga atĩa? Niĩ njĩtagwo David Theuri wa Njũgũna, na reke njuge ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ ground. Akorwo nĩ mũrenda gũthikĩrĩria ground, ithuĩ nĩ ithuĩ ground, niĩ ndĩrĩ ũmwe. Na ũrĩa niĩ ngwenda kuga ground ĩiyũire matũkũya nĩ tondũ matarajio maitũ kana ũrĩa ithuĩ tũratanyaga tiguo gwathiĩ na mbere. Ithuĩ tuokĩrire tũgĩthura Rigathĩ wa Gachagua na tũkiuga manyitane na mũnene wake William Ruto nĩgetha matongoria bũrũri ũyũ. Rĩu nĩ twaigua atĩrĩrĩ, rĩu ti ithuĩ tũrauga nĩ president ũracagũra mũndũ ũrĩa we ekwenda. Niĩ mawoni makwa ngona atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ndorete ciaca cia Kithure Kindiki, mũndũ ũyũ nĩ wa yesa. Ũguo rĩ, ithuĩ tũtikũiguo ekũigua ũrĩa arerwo, na ithuĩ rĩ tũrenda wĩra. Rĩu tũgakĩyũria atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ tũrenda ũrutwo rĩ nĩ ũkũrutĩka? Ithuĩ tũkona ca wĩra ũyũ ndũkũrutĩka. Wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ wa mũnene wake ũrĩa arauga. Ngacoka ngauga ũũ, niĩ nĩ ndĩrona kĩhoto kĩa Rigathĩ wa Gachagua ta gĩtanarũmĩrĩrwo, tondũ kuma rĩrĩa process yanjĩrĩirie igoti-inĩ ithuĩ tũraigua maũndũ make no kũrũgamio mararũgamio. Tukoria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ thikũ ici ahetwo 60 cia gwĩtetera rĩ, nĩkĩ ciakuhĩhio ciatuĩka wiki ĩmwe? Ũguo rĩ, ithuĩ tũkona bũrũri ũyũ ndũrĩ na kĩhoto, ona magoti maitũ matirĩ na kĩhoto, tondũ korwo nĩ mararorire kĩhoto ũguo tiguo cira mangĩratuire. Hihi nĩ ũndũ wa mathaa ngĩkĩaranĩria na nĩ ũndũ wa gender, korwo gĩgĩtwĩra waiyũkia ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩkũ, na hihi nĩ wakenerera kũiyũkio kwa Kindiki, na nĩ ũrona ta gũkorwo akĩruta wĩra ta ũrĩa Rigathĩ arakoretwo arutĩte? Marĩtwa njĩtagwo Jane Kĩrumbo, ithuĩ tũrĩ aikari a Moro Nakuru County. Ithuĩ nĩ tũtinakena nĩ ũhoro ũyũ, tondũ nĩ twetĩkia magoti rĩu matirĩ na hinya. Rĩu twanjia kuona nginya magoti gũtirĩ Kenya, tũtinakena ona hanini, no nĩ twakĩona ũrĩa bũrũri ũrathi ti mwega. Wananchi matinaheo kĩhoto tondũ tũtiretĩkĩrĩte maũndũ maya makinye hau. Rĩu nĩ twetĩkia maũndũ maya ti mega. Thengio. Ngatho hihi ngĩkĩtirihana nawe korwo gĩgĩkuhĩrĩria tu, korwo gĩgĩtwĩra rĩtana rĩaku kũrĩ a Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũgĩthiĩte na mbere na kwambatĩra nĩ rĩrĩkũ, na hihi ũhoro ũyũ nĩ wa wĩiyũkia na njĩra njega, na ũngĩenda kwĩra atĩa a Kenya ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũiyũkia Abraham Kithure Kindiki arĩ ta mũnini wa president mwerũ? Thengio mũno. Kwa marĩtwa njĩtagwo Simon Karanja, nĩ chairman wa thoko ĩno ya Moro. Ithuĩ nĩ tuĩte ũhoro ũyũ na njĩra nditũ mũno, amu nĩ tũrarĩ na mwĩhoko mũnene atĩ igoti ritũ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria mũtongoria witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na ahote kuona kĩhoto gĩake. No nĩ gũkorwo mũthamaki ũrĩa twĩ nake William Ruto nĩ akoretwo wa kũnyita magoti, akanyita bunge, akanyita senate. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ tũtingĩhota kuona kĩhoto nĩ gũkorwo mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ ahotete kũnyita maũndũ marĩa mothe mabatiĩ gũkorwo merũgamĩtie mo mene. Hatirĩ ũndũ tũkuga, ithuĩ ta aruti a biacara a Moro nĩ twendete thayũ na nĩ twendete kũruta wĩra. Ũguo nĩ tũgwĩtĩkĩra
uguo itua rituitwo noguo Kithure Kindiki ehitithio ta deputy president na tukamuhe pongezi na turatanya ru kwambiriria riu ati ru bururi witu wira ni ukurutwo bururi ni ugukura ni ukorwo mathina maria mekuo ni mathina maingi muno ni turerigagirira ati Rigathi Gachagua hamwe na president uria wiho ni makurikia tamu yao niguo tukahota kumainukia othe hamwe 2027 no korwo niguo kuhiana ni twetikira uguo gwathie ruto kumehoya maturutire wira ni ukorwo bururi uyu witu wina mathina maingi muno kwina maundu maingi muno mari tuhite bururi uyu okorwo ta maundu ma thibitari wira ndurarutika na ngina maundu macio ma chief na SHA matiraruta wira uguo ni kuga atiriri riu tondu mundu uria urari kihinga gya kuruta wira ni eherio ri ru turatanya maturutire wira na niguo bururi uyu witu tuike wa gukura na niguo tuthie na mbere na biashara citu ciukire ni undu wa mahinda ndikwenda kwaria na aikari angi no ni twaigua woni wa aikari orondumwe na huri a biashara a thoko ya Moro aria magikiuga uria mayukia Abraham Kithure Kindiki ari taye munini wa president wa gatatu wa bururi wa Kenya rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 gucokia mwaro kuri News Studio kuma guku thoko-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani.